na twaria muno tukaiga rudia twambiriria kianjiriria nigetha tuigue mwago ukaitha wa Shiko uka John D Makio magatha torona nyombo tondo nyanja nyuge koyo ne tiki ari sembe mene tekeri kingi beri shasha teki oro bingo ninga yo dhamaki wake wadira nyumba gwatiari matawa manyu muthamaki nĩũkandaga kore mwĩrigĩtwo mwana wa rũrĩrĩ wakaĩ ekĩrwo gĩkabũ akaithũrwo ithanjĩ-inĩ Firaũni akirie gũka mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira muthamaki Nebukadneza wawanaidiane Danieli ngarugamia oro wa mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira itha wa mori mugonja kenda moyero na niene kumwandikira imurumireire mau jamani korai ukara kuna kwenda niguo mugayanie ruriri mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Merie Yesamerie rogametie Ngai wa mbari na nĩwethathĩtie iganga na rĩa rũrĩrĩ wabandeithiane ninja ngarũgamie Ngai wa mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Mareka yokana tumakia rume kemanine yare magoroine makenya gaweri turia dhaka mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Chaveri kore maito mokoroe Kwera wa mathae muthara parurere Ikarito erotoge thiengaragotae Nyenenga mutwaria ta Simon ira wale wakerene mene tekeri kingi beri shasha ĩkĩirwo rũthingo nĩ Ngai ũthamaki wake wathira Kaguo, I tell on a tataria, Kame,
Ingiberi shasha Ekiroro mingo ninga Yoda maki wake wadira Terero wa jawabu. Edo eno orare. Yorero ni athuri. Terere mundu gwetwo engineer. Wanyita hatondu ni warerio. Macadams nyaga wa gicobi. No anyona wajiro muina wa boy. Kogoro ni kwega thutha uyu. Nendeketie kuona thutha uyu we mundu mwatigana mundu thiko igire aracoka gucemania nake na maundu maingi muno
na riu ona ndungukite ndiririirie muno kuona akiri jeci ya Nyandarua indwe maundu mamwe na rimwe no iguaga ukaiga wewe ati Nyandarua mwatukiria ki ati no githana no kuoga andu a Nyandarua how are you ni ndwi mukiria undu ndiramaka muno tondu andu ehonu andu anyotoku ri matingikuru na maundu maingi ona heho no ndingimatisha twerana ni gucina nie ne njwene na ukamesawa ni undu wa gucina wakinya nenda kuona deo sawa ire na oruka ino menyereire wega erere acio mekire ucio kiuhoro itamoeire mainothe na iguru nioere itamoeire mainothe na iguru nioere reto warengaga tondu mwatukiria ki kana no mbura naora bisa thakame ya muru wa nyukwa ikirira ni undu wa ciana cia kirima iruona thina mwana mahitukiria irumia twaitu ndimwire niki yukwiyurogi irumia twaitu ndimwire niki yukwiyurogi kiriro na ruoro ndoitura giciekie ona ciana cia ndigwa iri bara ikireka maikitie bara mukamatua masikuotai nacio indo cia ithe mwetahira mutirithoni nacio indo cia ithe mwetahira mutirithoni nakinya nimerende kuona ndeo sawa ire na uruga ino menyereire wega menage acio mekire ucio kiuhoro ndamoheire mainothe na iguru nioere ndamoheire mainothe na iguru nioere forgiven ninya matuire tende mwarigane ndo tuya mutugaga naguo mwora kuo kiko yake tarira tweka mwathĩnjĩra cibũ moya ndegwa mũtĩkĩrie na ũrekĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie na ũrekĩrore maitũ ndarĩ mũracĩrie rĩrĩa rĩ muoyo ndonaga mũkĩrĩanĩra na kũnyuanĩra tondũ mũciĩ ũmwe kĩoro ũyũ nĩ komo rĩkũa mũnyitire akuaĩ kĩrumia twaitũ ndĩmwĩra kĩruo kwĩũrogi kĩrumia twaitũ ndĩmwĩra kĩruo kwĩũrogi akinya nĩmerende kuona ndeo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire wega menage macio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamoheire mainothe na igũrũ nĩohere ndakira ona ndĩmũhorithie na njũrie roho atandiarĩ thimohorere mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe twaitũ na njũrie maitũ na arĩa atatiothe mamuohere na njũrie maitũ na arĩa atatiothe mamuohere Dadi mũnyinyi witũ Kamau ũrĩ na ikuru na mama witũ Gathogo gĩtĩ gakĩambu ithe wa Mũkai na Kĩragũ ithe wa Chege Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma Temu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma na mwakinya erende kuona ndeo sawa irĩ na ũru Ngai na menyereire wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere nĩndamũheire mainothe na igũrũ nĩohere obio kwaro kiro santo wanakahĩarĩruo na indo cia ithe kwero kwanyu nĩ ngoro citũ gwĩtĩkĩra twamenya ũrĩa itũ na tũrĩa anyuĩa tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatihanaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ekoguo karũu rwĩmbo ndainaĩ kinyĩria andũ othe agĩciĩki ndũmĩrĩri njega mwathira tũkonania andũ aitũ arĩ kũrĩ
Nekerumi yake maina nikuga moero. Nekerumi yake maina nikuga moero. Na wakinya ene dakuona deo sawa. Ire na oruka ino menyere iyo wega. Menage asio mekire osio kioro i. Nitamo eire maino dona iguru ni oere. Nitamo eire maino dona iguru ni oere. Mainate hetana maito ajiko. Tigatirika muru kana mware wa maito. Nainyo ciari kuona ni wega kwigagai. Mundu ari muoyo tuturie thayu micii itu. Mundu ari muoyo tuturie thayu micii itu. Akinya mimere ndakuona ndio sawa. Ire na orugai no menyereire wega. Nerage acio mekire ocio ti uhoro wi. Ndamoheire maino thona iguru nioere. Ndamoheire maino thona. Ona ni urimu gutura utitikite maundu mandu. Gitagwo kirende na nikia baba giki. Ucio noyo ngimenya uria ngika nakio. Tondu gatagati-ini gakio ri kuri mokaga na ngoro theru no ithe wa cikoinire rimwe akiuga aririkanaga hitira akamenya Ngai ari ciumbe nyingi tondu ona kiu no giake. Samehewa wote. Travelite. Ritwa riake agetwo Maina Kangoma. Kane karwimbo gucika takau uguo raigua uguo gakeina. Na tukirikania nake tugacemania mundu gwitwo Jothehu Macharia. Ari imete okuria mwena wa Gakoe. Bururi wa Mainabu. Cia tuigue nao matukiria ki. Angikonya Ndarwa no githana ri. We. Kiuga ndithie nawe maturagana. Oye kiraumire na kwandu tangatanga Gakoe ogwakwa mucii. Tutakari mugaka tatega matu. Ukeheo leo une ndugathie gute. We kae kari mugaka guthie utekite ticio gathake ndati. Ni waitiria. Ni waitiria. Ni waitiria nduta. Ni waitiria mwari wa ndundumuko. Watira indo ciakwa no githie nacio. Kua gĩkua ciothe nginya iria ngũrũ. We gathĩ nacio gĩkue no kĩndigĩre twana ngũtwana kĩ. Njiguaga tĩnĩ wonagwo Mombasa. Na baikana mũthũngũ mũgĩthambĩra. We amohana katuni tũ SMS tũingĩ tũmwe twa bakũ. Nĩ wahĩtĩria. Nĩ wahĩtĩria. Nĩ wahĩtĩria nduta. Nĩ wahĩtĩria mwari wa ndundumuko. Ena mugikenyo na beno wa Juja Road mumwire ageitheke muno. No nake njira ndaigaga maundu ngoro. Ari okuria mwena wa Utawala. Etagwo thiri ya muturire. Gĩkũruta moko-inĩ mandundumuko. Makunyaga gĩtĩ ũkiugaga kaende. We ithe wa minaga ũrĩa ũgũka gwakwa nduta ũnine hinya. Kũracia nĩ ndacenjie kwa ndundumuko. Mbeca nyingĩ ndwarĩte kwa ndundumuko. Andũ aitũ ona kaba mbeca icio ingĩagũrĩte kameme ikagĩrĩrie. Nĩ wahĩtĩria. Nĩ wahĩtĩria. Nĩ wahĩtĩria nduta. Nĩ wahĩtĩria mwari wa ndundumuko. Jojusta ona mundu gwitwo John Shi wa Kigoa. Egeitheka kairetu. Ati uraigire ni 40 watt. Eitheka muno. Ona githenya wa Kamuna ni ageithio ni mundu na ciro wa CCTV. Gĩkĩ wathire wetha Mombasa. Gĩkĩ wethire ũkĩaga Gakoe ng'ima. We kĩmwe kĩa irio gakua nĩ mĩrimũ
Engineer Robert wale mwake no thia twe hamwe. Kanie demonini esiuga ugaga. Na Diego doao ke otuariwe. Kalia jadafari. Yarotago na kara ribetindeke. Ne waeteria. Ne waeteria. Ne waeteria duka. Ne waeteria mwari. Marute ngoro-ini yaku akanyabu. Kana kumurate John Shi wake goa. Nogiwe haona taipa history yake. Engineer Macadams. Gai. Kimwada. Uraiga wa boy wa marigiti ageitheke muno na ndereba othe aturaga mageitheke njabinde kwanja na wanjira ona we ikaraga na ngoro theru etagwo Kimu wa ndawa ona yo akirio ndawa ya mbere yotindo kuanetie andu na maundu aya eno na igwa rocio boy wa wanja gutire kindu gitagwo wa biology atire gutire uguite akiuthome agawiki ati andu njigethi uria hakuna somo linaitwa wa biology kana macadamsology kuna kitu kama hiyo ye kerende tigira mwene kana ati wa muite mundu kunyona na Jose Mokorina salamia yeye sana nigetha tuthie kuria Nyandarua tondu ndirerwo kikire kuo kio mini githana tabo igwe karugano ka mahando nani ndikaiguire fo na ndihoke no tugathikiriria mugwanja ina bebute no ni ndona Kinyambi 1960 ngoja nisikie kwaria ciakwa kama kondiendete kwaria ciakwa no kaba ile anjarie gukira ile angire mogeria gutheka ndi murume na mwathaka na nie ndi murumie kwende ndaikaraga paipuraini tondi 13 kanyomba gasingo na kioro kiarinja ungiendire otherio gathecanja Teroko ngiumandaci takinyagwo kwenda korire muthiru ngemakata metha na thimu ikiingira mutenja ena nyumba ndere kendo akuire kira kendo we amteta geferi neke kioru na gasheri ena nyumba ndere kendo akuire kira kendo we amteta geferi neke kioru na gasheri Nindaikarangire kwa morata Gede jonge dhamera banana Bado oga singo Ende onge dhamane singo Taumeta mogi thinde mangango Keigwa ninge komande ngaragu Ngethitha twaru Kehagira ngiuga njeterere Uguo niguo ndamurire ni gatoro Tokaga gukerio kwina ndogo Waru ihete nginya igatuika makara Andu maiyuire nja Mbetereire mwiri umio
umionja metereire mwiri umionja iye nagutukanirwo nakurigwo nikindeka toima jando moigire mbu ndeciragia ndi stage iye nagutukanirwo nakurigwo nikindeka toima jando moigire mbu ndeciragia ndi stage Ene ko igwa rwimbo kubango Jasa Mokorina ndungeithĩrie ndereba ciothe cia 44 company na gĩkundi gĩkĩ gwĩtwo gĩa Champion Charity Foundation kana ũrenda ngeithi ciao gakinyia rũciũ mwathi harĩa GM ya Nyungara ona thaa ici right now no hote gukorwo kimandikira no mere mumesalimiwa sana na mutoto ya muthamaki ekuria mitambo-ini ya Inoro na thaa inyanya tigaria ndagika ithathatu no ya ndagika ithathatu tagurigwo ni ithabu kana guku amaro karwanie no njoria tiga gucokia ruyu njora anakatore atiririe twane ongingo tuthugune mokana gicunje makayo yesiande Maraika mweli na nunduwe makayo yesiande Oye tudakoreria oigwe na nukajere ole muthomi wendo mwairwo guo tuwiro racioni rwake wendo mwairwo guo tuwiro racioni rwake
metari eta thubu wa thendo imona ne watora kiande urekererio tulereno moikorokanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo na moigana no mekieto bue murekie rugendo imona ne gwatora kiande urekererio tulereno moikorokanie na moigana no mekieto bue murekie rugendo na moigana no mekieto bue murekie rugendo aya etagwo Timo na mburu akiwira na rũi rwake rwetagwo Kamaru ndũgacokie rũhiũ njora rugetukinyiria wega thaa 8 cunĩirie kwĩhanda geithĩka mũno mũndũ gwĩtwo Jide wa Kĩrũgũ ũranjĩra ngeithi nyingĩ mũno cia gĩcicinga kũrĩ mũndũ gwĩtwo Aunty Juliana Wambui kũndũ gwĩtwo Kangaita kwa Eliodina ũtekũriganwo nĩ mwalimu mwenyewe mwalimu Nduro wa Njogu ageithĩke mũno mũno sana no rĩu nĩkĩ gũkũ ambĩrĩria gwĩkĩrwo indo gũkũ moko nĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa mwana witũ ũrĩa wothe kũngĩkorwo kũrĩ get well soon ona mũndũ gwĩtwo Amui witũ pole sana maũndũ mathiĩ magĩrĩte kwagĩrĩra rĩu tũrahoya maũndũ mothe maikare mecaba tondũ ũngĩkĩhota ningĩ ũgĩikara atĩ ũkenete na maũndũ matirathiĩ wega ma mwĩrĩ waku no niĩ ingiuga ndũkae gũkua ngoro ũrĩa wothe kũrĩ Ngai arĩ na hinya hatirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũnene harĩ we sawa sawa na ngagĩcokia ngatho mũno onawe wothe ũrathiĩ ũkĩaranagĩria hamwe na ithuĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ nĩ ngũka nĩgetha ngerere kũrĩa kwa wana Die Hards ndigwa kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook na no ngũkorwo ngĩgerera kũrĩa kwa ĩwengi ĩtagwo ya mũthĩrĩrĩko ya gũcina ĩyo nĩ ngũhota gũkorwo ngĩgerera mwena ũcio tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra no nĩ ngũkũririkania atĩ rĩu hatirĩ kũbahatisha nĩ kũhotana twĩna mũtaratara mwerũ wa kwĩhotana kĩmanjĩka kĩa mbeca ũretwo cheza ĩthondeketwo na AI ũguo nĩ kuuga atĩ nĩ ĩragũteithia gũcagũra mĩbira wĩohoreire ũrabatara kũhinya *770# ũcagũre beti ciaku quick bet single bet kana multi bet na wacagũra quick bet ũgacagũra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nayo system ĩgagũteithia kũigĩrĩra wacagũra multi bet ĩrekĩra mbeca iria ũrenda kũigĩrĩra nacio iria ũngĩhotana system ĩkaruta wĩra wayo ũgũcagũra ũrĩa ũkwenda wahihinya *770# na wĩke guo oro rĩu na nĩ mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ na nĩ ũririkanagio hĩndĩ ciothe mĩthako ĩno rĩmwe nĩ kuagĩra mũndũ meciria ndũkae gũtuĩka ũmwe wa itari cheza ĩraramatwo nĩ andũ megwĩtwo BCLB license number BK 0000856 nĩ thaa 8 na ndagĩka 1 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Haya weka kaende Inoro mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya ma mĩaraho nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 8 ituria kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Mahĩanyu mwena wa Nyahururu thutha wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 72 gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ na agacoka kwahamwo kĩmwĩrĩ ĩno nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo kĩu arĩa morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria gwethana na ageri ngero ĩyo matetetie ciĩko cioha gũkua ũgitĩri iria maugĩte ithiĩte na mbere na kuongerereka mwena ũcio nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũrĩ na ndeto ĩno ya kĩeha ĩno nĩ mbugĩrĩrio ya aikari a itũra rĩa Mahĩanyu thĩinĩ wa wadi ya Igwamĩtĩ sub-county-inĩ ya Nyahururu mbu ĩrĩa yumanĩte na kũragwo kwa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 72 na niĩ rũcinĩ nĩ kũhũrĩrwo hũrĩirwo nĩ mũirĩtu wake thimũ thaa 3:39 anjĩra arahũrĩra nyina thimũ na ndaramũnyita anjĩra njũke ndore ũrĩa hihi nyina ahana na njĩra aigua kĩbandĩ kĩa nyina kĩonirwo na gũkũ rũgongo kora nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo nuthu reke njuge tũrĩ andũ agima arutĩtwo nguo nuthu agekwo gĩko gĩa thoni agacoka agaitwo
koguo ni turaigua tuturitwo muno ona muthenya wa umuthi tutingiruta mawira maria turutaga o uria mundu aumire gwake mucii twetereire kihoto gitu ta atumia ri tukione tondu giki ni kiambiriria guguthirira atia acoka amuita muno akamuita na rurigi wa kiratu na agakimugera ngero njuru muno na ithuĩ ta bamĩrĩ itũ umuthi tuma tucemanie nginya nake kanitha ngwatanĩro-inĩ auma ũmwe mũthii wa ngwatanĩro kũu gũthiaga Sande twarĩ nao kanitha-inĩ koguo nĩ tũraigua twĩna ruo rũnene mũno ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mũkundi wa Mũhinyia nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtũnũhire nyina wa Mũkundi. Nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ thutha wa mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Margaret Mũmbi wa Wagatĩ gũkorwo nyũmba yake oragĩtwo na akahahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ matoĩkaine. Andũ a nyũmba na arata matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kuona ngero ĩno ĩtũngĩtie mũndũ ũrarĩ mwĩhorereri na ũtarĩ haranio makĩmũgana ta mũndũ mumandu. Mũtumia ũyũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũtumia ũrarĩ mwendia andũ, mũtumia wĩkĩo na nĩ kũragwo oragĩtwo na akarĩpwo. Nikio mũrona atumia tũgomanĩte haha. Ũhoro ũyũ ũthiĩ Kenya yothe nigetha kũmenyeke ũrĩa kũhana mahianu. Nĩ tũrenda kĩhoto gitũ, nĩ tũrenda ũcarama witũ ta atumia. Kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno tondũ nginya andũ mathiĩ mathiko handũ nyũmba ciao igacokwo na ũndũ ũcio wakinyĩrwo ndũgĩaga na njĩra. Koguo nĩ tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, ka ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ? Marateta makiuga ngero cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo ikĩongerereka, rĩu makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo makĩmanyamaria. Rĩu mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu, rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake kĩa magigi ũkĩambĩkwo. Ngiribota Inooro FM kuma itũra rĩa Mahianyo Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha nĩ atĩ cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa makĩria ma ĩka 1,000 wa ũrĩa warĩ mũteti JM Kariuki nĩ wanjĩrĩirie gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa mĩgũnda mwena wa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ cira wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ amemba 580 kuma kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers arĩa marenda makuruhanio harĩ igai rĩa mũgũnda ũyũ. Simon Igure na kĩagĩtarĩria. Igoti-inĩ inene rĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Ol Kalou nĩkuo cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa mũmbunge wa tene wa Nyandarua ya Rũgongo JM Kariuki ũranjĩrĩirie gũthikĩrĩrio. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers magĩtarĩria kĩrĩa kĩratũma memba makĩria ma 580 mende gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa arĩa mekũgaya mũgũnda wa mũmbunge ũcio wa tene. Wale walikuwa nasimamia vikundi 5 ndio wako kwa nini tunaita certificate of registration 1972. Ndio walipata certificate 8 September. Hii ya Nyakenyua Ndorua. Ikiwa inasimamia mashamba 3. Kwa hivyo Njoroge muulize yeye ni Nyakenyua nyafuna gani? Njoroge pamoja na wanaume hao wengine ambao wanadai. Hawa ni watoto wetu hawa. Sio members wa Nyakenyua. Ni mama yao. Ni mama yao. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ mũthenya wa Jumaa kiumia gĩũkĩte, andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki magĩtanywo kũruta wĩira. Niĩ njĩtagwo Gakuhĩ wa Chege wakiri na twĩna wakiri ũgwĩtwo Wangeci wa Ngarĩ, no nĩ ũndũ wa nginya ciana ciao na andũ arĩa mamateithirie kũrĩha thirĩ warĩ na mũgũnda ũcio wa AFC, rĩu membership ya andũ acio nĩ 580 na igoti nĩ rĩarĩkia gũthikĩrĩria ũira wa aira erĩ. Kahinda-inĩ o kau maabitha a igoti rĩrĩ nĩ matanyĩtwo gũgacera mũgũnda-inĩ wa JM Kariuki mũthenya ũcio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Na mweri 6 nĩ gũgakorwo na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere mweri 6 mweri ũyũ ũngĩ mũthenya wa Jumaa ĩno ĩroka, na igoti nĩ rĩgathiĩ nginya mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha rĩkone kĩrĩa kĩracirĩrĩrwo na kana nĩ andũ aigana maikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ũrĩa tũkwenda gũcokia ngatho nĩ gũcokeria jaji ũyũ ũgwĩtwo Mũgo Kamau. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩha ndatha kenda njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Jina langu ni Abel Kiprotich Mayo. Ninatoka gatuzi la Trans Nzoia, Cherangani. Mimi ni mwalimu. Shabiki nimeijua mwaka wa 2024 March. Nilijua shabiki kupitia mitandao ya social media na pia kupitia rafiki zangu pale nyumbani. Mchezo wa shabiki mimi huwa nacheza Aviator. Nilipandisha shilingi 100 na ndege ikaenda hadi wakati nilitoa shilingi 1300. Pilot wenzangu nawaambia kila siku ni kujaribu kuwa responsible unapocheza na usigive up. Leo inaweza kuwa mimi, kesho ni wewe. Changamka champe. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukidondoka na big wins in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number BG 0001082. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Na cihandite wega thaa 8 nĩ yarĩkia kwĩtũkia ndagĩka 10 gũkũ nĩ mũciĩ wa ũtugi notana Inoro FM. No nginyanagia Ngai karangĩtambũraga gũtambũra arĩa othe maranjĩra tuko pamoja twende kwenda na hatirĩ ũndũ ta nganja ndakinya kũrĩa kwa mana Die Hards ndona twĩna mũndũ wĩ haha ũranjĩra egwĩtwo Sukuria Wakomo, ithika mũndũ gwĩtwo Njoroge Kaimenyi Dedan wa Mkungi, mũndũ gwĩtwo Marcel Njoroge, ithika wa Njiro Muina wa Boy Mrs Ugajako ya Kũhora wa Muya, mũndũ gwĩtwo Jesse Mũkũri wa Gĩthũragia 45, ndakuna Samu wa Karura na Baba Njao Gĩthua Koine, Jerry wa Gathuri Karaja Blackie, Bro Pipeline, mũndũ gwĩtwo Mzee Lining Daniel Fudi wa Dakainde, mũndũ gwĩtwo John wa Kahedi, ithika mũndũ yaho gwĩtwo Mwangi wa Gashu wa Mare, na mũndũ yaho gwĩtwo Mary Michael Jenkins Mwangi, na mũndũ yaho gwĩtwo Kimutho Lefty Kahunye Joyce, Muheshu wa Mire wa Mũrũngarũ Samuel Maina wa Mataiga Steve Touch, na mũndũ gwĩtwo Nancy Nanzi, ndakuna Penny Chege, na ndona mũndũ gwĩtwo Gĩthua Koine, onake akĩnjĩra akontani sana wagishu M-Pesa gĩithika mũno, ona arĩa ngĩothe ndĩrathiĩ ngĩonaga kũrĩa kina kũika mam ithikai mũno inyuĩ mũrĩkĩtie gũkorwo mũgĩkinya kũrĩa kwa wana Die Hards. Acio angĩ kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ nĩ nguonete mũndũ gwĩtwo Bena wa Juja Road, nĩ nguonete Engineer Macadams Nyaga wa Gĩcobi, nĩ nguonete Josto Kuo, nĩ nguonete Joan Shi wa Kĩgwa, nĩ nguonete mũndũ yaho gwĩtwo Shirwa CCTV gĩthenya wa Kamune. Mimi niliona wewe na ngagĩcokia ngatho nyingĩ ona inyuĩ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩtĩkĩrĩte tũkorwo tũkĩnyitana. Gĩithika mũndũ gwĩtwo Alex Jamie Pishori acio mokĩire kũrĩa kũgerera karĩa ka waru no reke ngwĩre atĩ ndĩronire KDW ndinona icio ingĩ mwana itũ no kaĩ kwendwo nĩ baba kana nĩ atĩa tũgana tũkiuge atĩ andũ marĩte mbicũri biũ. Congratulations kĩrumia thĩ kĩu ti kĩũru. Mũndũ gwĩtwo Sergeant Moro wa Gaitho gĩithĩka mũno ũrĩa kũrĩa mwena wa Nakuru County Headquarters. Mũndũ gwĩtwo Mũcobu wa Gathambi nĩ agĩithĩke mũno sana, nĩ ngĩithĩrio mũndũ ũkuona ndomi wa Gatanga, ndere ciothe cia taxi kũrĩa mwena wa Gatura Murai na mũndũ gwĩtwo Blackman onake agĩithĩke mũno sana. Ngari ciothe cia Matara Sacco Ruiru TKN Sacco Gatura Thika Wakae kwa mitambo. Ndona mũndũ haha ũranjĩra onake twĩ hamwe nake ati wewe ni Sifuna ayagana wiga wĩtagwo atĩa ithuru turathiĩ tũgĩtwarana nacio kahora he karũgano ngũheagwo hau no nĩ ngũgakinyĩrĩra. Ndakwĩna Mbũrũ Matigari nĩ ndona mũndũ haha ũranjĩra gwĩtwo Panuel Wainaina aranjĩra na comrades matigaga manyamu metagwo magrudges. Mũndũ wĩtwo Mother Bob wa Makomboki Gĩithĩka, Michael Njogu Gĩithĩka, Julius Gĩkonyo Gĩithĩka mũno no gĩithirio wa Chege wa Gĩkonyo, Monica Dinda na Warafaeli nĩ magĩithĩke marĩ othe hau. Ndere Mũgoka Njoro Gĩithĩka mũno sana, gĩithirio mũndũ gwĩtwo MC Machipia, Mwarimũ Nduro wa Njagu nĩ moerwo na matigĩrwo nyene Gĩithĩka
Njenga wa Kigosho wa PCEA Kangemi Mwaniki Fundi wa Maera Geithika Githua Koina wa Kamasharia Geithika Muthoni wa Ujiwe kura mwena wa Kirere amukira ciakwa ona mundu wetwo Stanley wa Shira wa Murata Buteri ona kenia amukira ciakwa na ni cia Gicishinga githie kuria mwena uri ungeire kibande ingine inaitwa ya FB pia wako sana tutiragi ukathutha wa kigia guturigithiria ruru rwake rwetagwo Nyoni Clever Nyoni Njogi Ate acani arima umeniona mundu gwetwo Sami wa Karura ni akuigwa ima muira waku ona mundu gwetwo Mare wa Irini na Francis Gashira, I love you right back. Ona mundu gwetwo Dirago wa Famko na mundu gwetwo Robert Wari mwakinuthia na mithamo wa Dundu mekwe sana. Ona buru matigari na mwatha Bob Deraki mona kure kwa FB. Ona mundu gwetwo Nguge wa Buru the Mechanic mundu gwetwo Bypass ya Roiro. Memsi Norris wa Muranga geithika muno uri okangari. Na mukigeithirie mundu gwetwo Dokas Masha ri ukure mwena wa Eza Makongeni. Muhesho wa mire wa Murugaro ndakigeithia.
na Njoroge Kaimenyi to makanika ũrĩa witũ arĩa njua karithĩka Jota Bugathi wa Gatito Nyere na Felix Muremire ona akenda kigeithĩke mũno mũno na mũndũ gwĩtwo Shinjoki arĩa kũrĩa itũra rĩa Naikuru wote na shukuru sana acio magereire kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ twĩtaga wa FB Facebook na tugacokia ngatho nyingĩ mũno na matithirĩte nĩ Wanjirũ wa Waya ndenda kũhe nafasi nake ingĩre kairĩtu gaka karaina ruo Bethi Njage tũtikĩenda tũigue nĩ rwake wĩ kũrĩa mwena wa Otiende Shopping Center Lang'ata ona Chege waturaga atirere nari acio anja buda wa mae Buda geithania kũrĩa mwena wa Ruvanga na Nyusu wa Magomano ageithanie Magomano na Saimo 68 ageithanie Monrovia na ageithirwo Devu wa Shorera na mũndũ gwĩtwo Patricia wa Gĩcobi ĩyo na Joyce wa Kuria Matathia umaga nyũmba furaide kĩroko gathiĩ wĩra rithondere ũgũkuona na thimũ ciakwa kahoria ũgacoka rĩngĩ Sunday no gokore mũrĩ ukagiro ngũrio tũire kũ ũkaruta mũrera no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka aterere mũndũ gwĩtwo Joshua Keyboard wĩ pipeline ya Naikuru ndũkĩgeithĩke ona Mweshu wa Mĩrĩ na mũndũ gwĩtwo Maina Kibogo ya kũrĩa mwena wa Naivasha Highlands gwacindana na Steven Itheuri gũrĩa ndũiguaga thondio kiuma nyũmba kĩroko mũciĩ ũrĩ na ciana igĩrĩ na ndotiga irio cia kũrĩa kĩino kore mũrĩu no kĩnungaga choma na ndũrĩ thoni cia kanua nĩyo kugo kũnyithia mbakĩ no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka Dayo wa D-Tech Mobile Spares geithia mĩgũnda wa Alabama kaĩ ng'ombe ya gũkamwo yendaga kumwo mahuti na wainde ng'ogĩkinya no ĩrendwo ĩrute iria ona ĩrĩa ngirĩndi gũtirĩ kĩndũ ĩngiumio rathiĩ kũhutia mũkamo ĩgakũra rwati no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka aterere Rakei wa Mũthũnga wĩna nyuki na Joseph Mũkũrinũ na mũndũ gwĩtwo Ireri wa Shamata Ravani wa Chege ona Mwaũra wa Cũcũ geithanĩria Gathwariga ũngĩkaigua ĩgĩkaya nĩ ndũme na tigi itherũ iyĩtwo ngahinyio biũnga na mboa cia kĩgwa ona ngerie kwĩya hinya wa waya niĩ ndingĩhota nĩ ũrĩa niĩ nyumagarĩte o to ĩndĩ wa mĩako no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona maitũ angĩgathaitha gũkũ niĩ ndigacoka no rĩrĩa ngĩigua ndanoga nyume gũkũ gwakuona ngĩkoha kĩremba gũkũ niĩ ndigacoka aterere na ũmwe wa Mwangi wĩ Gĩthumu Kandara na Muhambo Man wĩ kũndũ gwĩtwo Ngovo Meru Studio 56 hata Kasisi wa Heti Gatoki ona Boni Ruga Kajara ona mũndũ gwĩtwo Mbugiman arĩ o kũrĩa Kangoya Jamlik Gĩthaka geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtwo Kona Butchery Gĩthumu Kandara ona Benjamin Mwimbi kũndũ gwĩtwo Tattoo City wa Maswaka Mwangi gũgĩgeithĩka na Robert Ijuru wa Haraka na mũndũ gwĩtwo Joyce wa Kuria Gĩcimu wothe na mũndũ gwĩtwo Daniel Bundi wa Dakaine ona inyuĩ mũtikĩamũkĩra ngeithi ciakwa na ti cia kahora ciakwa ciroka ci cia gĩceceka wa Maswaka Mwangi na Joseph Mũthike na mũndũ gwĩtwo Simon Wanjaũ ona ngona mũndũ ũngĩ nake wĩ haha ũranjĩra rĩtwa rĩake anaitwa Joyce wa Kuria tena ndĩrakuona mũndũ gwĩtwo Gacira Francis na Julius Mutungi Simon Wazima ona dada nwa Mkungi na mũndũ gwĩtwo Clemo Junior na ngona mũndũ gwĩtwo Ezekiel Gasha Nyambura ona Drokasi wa Mash na mũndũ gwĩtwo Joseph Gathu
ndakĩrĩ okũra mũno wa gatitũ Nyeri. Aya igane mahoro monde iceitĩra ciande wakana nĩwe wanjanũrire akĩnjĩra mahoro wanjĩni kau karĩ gakwa wai Carolina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Panori Wainaina ona mũndũ gwĩtwo Kamano wa Kĩrere na Bob Evans ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Gabriel Gatheca Mũritũ geithĩka mũno wĩ kũndũ gwĩtwo Kĩganjo Gatundu South ona Cagekuria wa kũrĩa mwena wa Kitengela MC Pamoja ona mũndũ gwĩtwo Njenga wa Pua na Elijah Kimani na Mũigai wa Mwangi na Pakama wa Gatĩĩa-inĩ. Aya Mũthoni nyararitonire ahana mweri ũrĩ kĩmakia karuruta nyanya iganjo rũcinĩ na mayure igũtũgũrũ thiboti maitho makirĩndi tũmĩromo twega kamwĩrĩ kaigananĩirie ngithio gaka nĩ magambo ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Samburu jamba ya wĩra ina ndarĩ mĩanga mĩrũrũ ndarĩrora ciatoyaga arĩterwa na kĩatatũ areharĩria ndĩ wakana akĩrĩa cia benja Saimo wa Tuas ona Musai na cia mbũnga na gĩtiga nĩ thengio mũno kĩa mami ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Njogu wathĩka nĩwanyonera mũndũ icemani mũtumia ũyũ mũkoro kũtaganĩirie ta warũhiti kĩrumithaũ na mũgiro wa ũthirima njerwa ciaku ainĩtwo aku othe nĩagũkenia rũme wahuke rũciaro na karĩa magakwĩrica gagatũra na maithori ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Kijo wa Majex ona Antori mũciari tũkamwĩre ũndũ Mũthoni mũtumia mwega na mane wa mũthuri ũmwe oya Ngai kũhorera ũthondeke rũciũ rwaku tigana wa iregi ona mũthũngũ ũkũhiha ngogoyo cũcũ arĩ na riritawe na rĩu nĩ wagĩthirire ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu ndũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu Jackie wa Icos Saimo wa Chivas Yeah mami wa Jen Bragas Saida Carito Igwe Siana Siamaito Oya mwekaga wega Uria Mogasiko Investors Kujipanga na kopa ni rahisi.
Nairobi ndorete ametumi ngageithie maitũ angĩciaria mathioya tondũ twĩrĩgainio na kĩoro ndithemba na kwaria mandirĩga kũmũikia kĩndũ ngeka muone ningĩ maitũ nĩwe namba ĩmwe gĩtonya maguna ndũnjohega cukari ndwarĩre maitũ gitũ amenye nĩanjiarire kwĩhũgũra ngĩona mũirĩtu familia kumbe nĩ Jeni ũrĩa twathomaga nake kuona nĩ niĩ kĩiyũka kĩhagi Jeni vai wewe mũthũkũmi Jeni vai mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi akĩnjũria njakimaka ĩwe ũrĩire kũ ndũraga Nairobi na nyinaga mũgithi nake akĩnjĩra atĩ arutaga na the kaũntĩ na akĩnjĩra nĩakena mũno kũnyona akĩnjĩhoya tũthiĩ gwake nĩranji ngĩmwĩra Jenifer thengiũ no reke nemwo amu ndĩ thabarĩ-inĩ ndorete ya gĩcagi na nĩnjũĩ maitũ njetereire ta mbathi na ndingĩenda ruga irio cia gũitanga ngĩmwĩra Jenifer reke njũke hĩndĩ ĩngĩ Jenifer wewe mũthũkũmi Jenifer mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi maitũ oya ngĩra-inĩ iria-inĩ nĩ bodi kwerirwo atĩ mwĩria ĩtaga nyoko twaragia na Jenifer ngĩjikia boxi ithuĩ cio tũkĩng'oang'oa nginya gwake na twakinya ngĩrugĩrwo kĩrĩa ngĩhũna ngĩheo mũciga na njogu karanga nĩ harĩ ũndũ ingĩenda mũmenye wĩgiĩ Jeni nĩ mũirĩtu mũthaka na ningĩ mũtana akĩhega thima gake atĩ nyue mũnyũ na tondũ ndirĩ itherũ ngiumeria mbere inyanya na ngĩcũnga ndokĩragio nĩ thimũ ya maitũ Jenifer wewe mũthũkũmi Jenifer mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi nayo ngĩũkĩra ndorete ambabu-inĩ ndĩhure hanini nĩgetha huũitĩke ngĩra Jenifer mbaĩ thengio nĩ ũtugi akĩnjũria nĩ kwaiguire indo cia burĩ akĩnjĩra ndĩmũtigĩre njogu bote ngĩmũria Jenifer ngiribote nĩ ciake na gũtirĩ mbembe kana mboco twendanĩria akĩnjĩra njakimatiga gũtua ng'ombe na kĩngania kũrehe itherũ wĩra-inĩ na akĩnjĩra ndathaka ngũthiĩ itarĩ kĩga Jenifer wewe mũthũkũmi Jenifer mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi Makomondo ũrĩa ũgĩtiha Jakima kwerirwo kũira nguraro atĩ nĩ kũimbĩrwo ndona Jenifer tarĩ itherũ arĩ narĩo gĩthiĩ kuma ngĩcemania na kerĩ maihũrĩtie o ta marimũ manyakĩondo makĩnyitanĩra o ta mbũri gũthĩnjwo makĩnduta nguo ciothe nginya cia thĩinĩ na makĩanjĩrĩria kũndutha ngundi cia nda ndageria gũkaya ndithũrwo gũinga ihinyo wona ndageria gwĩkia tharinga hinyo wona ndamera ndirĩ mbia ngahinyo na ndaiga mungĩtaga maitũ ngahinyo nĩkũrũndwo kwerirwo ndĩregaga ruoro ngĩmarutĩra mbeca ndaigĩte kabangwe emushwari niĩ ngĩkombithio njogu 20 nao tara makĩkombithia njogu 10 bila kupoteza wakati ingine Jeni
ndarekio hau ndathire ta nyang'ahĩre maitũ nĩ sori ndiahotire ũkakiumia mĩpo ĩgĩcwo nĩ Jeni mwendia wa mũnyũ Jenifa iwe wĩ mũthũkũmi Jenifa mwendia wa mũnyũ marĩa mothe wanjĩkĩire wakuone mbeca gũtirĩ ndiamũ nĩ watuĩkire mũthũkũmi Yenie etagwo Jack Matheuri na ndũĩ mũndũ onaga mwena wake Jenifa nĩ mwendia wa mũnyũ nake Jack marĩ kothi nĩ wa nyingĩ nĩ mũini ta rĩu ũngĩthiĩ kĩnyũmba ndũngĩmwaga kũrĩa mwena wa Muigai Inn no kageithagia mũthuri Tirũngũ sana na mbeo yake Bishop salamia yeye sana baba wa Irimo warĩkia kũina mũgũri atũnganaga na mwendia mwendia wa mũnyũ nĩ Jenifa enake mũgũri. Who is the buyer? Jack the buyer. The investor. Ko-investor oru. Oge investor te ako. Monyo ine dore kedo giuma na ke. Shakaire tu na shuganyana niega sheni nyingara. Shakaire tu na shuganyana niega sheni nyingara. Temwana wandi gwana nyumete nyere moshewe toda ya. Atena jugeronga mi Moranga more mo Kogoma hoya Na kogoma ya mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Koma ikaorera Eni kigomo domokai Gekwenda geteo Eni kigomo domokai John Wafon, please. No, I'm not there yet. Kumadoka sete shenyo bandia na shiango kenera. Kumadoka sete shenyo bandia na shiango kenera. Adonya ko biro kanya mone maina kere anaireko. Ate? Adonya ko biro kanya mone maina kere anaireko. Kuangara komare Reuma jadadia mwinesha kuangara komare Atena jugeronga mi Morega more mo Kogoma hoya Na kogoma ya mote Ai Kenya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Kama ikaorera Eni kigomo domokai Gekwenda geteo Eni kigomo domokai Gekwenda geteo Samboro Toka hora leo Eni Dinangana olu arome arolele Mogaikia kanyamo Kanyamo Kanano kanini kanano kanene vatano kanyamo Kanano kanini kanano kanene vatano kanyamo Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Kanakani kora kona kora kora na kokora kora Yeni na jugeronga mi Morega more mo Kogoma hoya Nairobi Tutienda ngoma No tushoka ngeshagi Kama ikaorera Eni kigomo domokai Gekwenda geteo Eni kigomo domokai Gekwenda geteo Atena jugeroga
gĩcagi kama ikaorera yeni kĩgomo ndomokai gĩkwenda gĩtĩo yeni kĩgomo ndomoka gĩkwenda gĩtĩo. Ake Alex wa jamii nĩ amakangi maka mũcobi wa gathambe wĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ gacĩni ũratũmakia kongiuga ũguo rĩ thaa 8:38 ũrĩa Sunset wa Matara ona endo kĩgeithĩke mũno sana mũndũ ya ũranjĩra gwĩtwo Sir Nixon Mbũrũ wa Ndugire kuma kũrĩa mwena wa Kindaruma araiga dadi wa gwĩtwo Mwarimũ Benson Ndugire wa Gĩcũhia mwena wa kũrĩa Karinda Karen Enda ageithĩke mũno sana acio nĩ mathire na makĩgaya kũrĩa ngwĩraga kwega taki kũrĩa tũguta-inĩ wanga wa Pasanga ona ageithĩka mũno ona kwanyu no gũtue tũguta kana nĩ atĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩberegue ona mũndũ ya ndĩrona akĩnjĩra tuko pamoja sana ĩno message nĩ ĩregire ũgaikũrũka tũikũrũkanie Kairũ geithĩka mũno Kairũ wa Mwema na kuona vizuri sana na geithĩrio njamba ciĩ harĩa hetagwo Rũtara nĩ Rũtara ingũrika geithĩrio andũ mehagũrwo mũno nĩ matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo Porcupine njege nungu jamii na familia ni ya Mũthiga geithĩka mũno mũrarĩa ngima na gathabaina hau reke twĩrwo nĩ Njogu kanyũtũ kana mora wa Kamangũ ka nĩguo Rũtara ngũrika maximum wako ndani yake mwalimu wanjũririe atĩrĩrĩ wacora hitie na hĩa ũrwona hitie na hĩa na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ makĩra ndainũka baba nĩ agũthiĩ kũrenga one cia rũhĩa ngĩrara gĩthaka yagũire mwĩrĩ wakwa gũcenia thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru gũcenia thogore ndanjĩtie ndĩre thukuru mwarimũ agĩthomithia na niĩ no karanĩre ndia mwarimũ agĩthomithia na niĩ no karanĩre ndia ona rĩngĩ mwarimũ oririe kĩũria akĩũria atĩrĩrĩ njogora yakũgire hĩndĩ ya Jesũ rĩ yarĩ yaũ na niĩ tondũ mbembe ndathandũraga ngĩmwĩra nonga ya hĩndĩ ĩrĩa ya kanũ ĩthĩna wokire ndĩkĩra thiga kerĩ ĩthĩna wokire ndĩkĩra thiga kerĩ twĩbarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika twĩbarĩndie nditicha kiuga mwarimũ nĩ ahika ona tuonire headmaster oka agĩthekathekaga parade tũgĩciria kwĩna tua tũkĩigua twĩra class 2 north mũinũke mwarimũ wanyu nĩ arahikire korwo nĩ wongekire atĩa joy like this makojoria njegei kana no njoke thukuru na no hende itũ yarĩ hĩndĩ ya 19 Kĩnyatha kĩrĩa gĩkuhĩ kamũira thukuru wandĩkĩra thirikari marũa nayo thirikari ĩkinyĩrwo ĩcokie mayo niĩ nĩ ndahikanĩtie thukuru gwitũ nĩ niĩ ndatongoragia gũcora itie na yao na mwarimũ nĩ oyũguo gũcora itie na yao na mwarimũ nĩ oyũguo ona rĩngĩ ndacomokire kĩrathi ngĩambata mũtitũ gũtua mbito no nĩ twagĩthire ũguo tũkĩnyitwo nĩ thigari cia mũtitũ ngĩigua mami ũrio na gĩthũngũ nĩkĩ mũreka gũkũ ngĩigua nake amera this na maka ejikarange
njuria njege kana no njoke thukuru Karanu wa Checkers Kaideria nyoike Swallow One Family na kiriga agaithia toto Maina Wale mathena maingĩ mathena no takiamenyire Coconut broker. Work today is broken. Etagwo Njenge Nungu Porcupine rwimbo rwake rugetwo ruhia rwa hiti rugetukinyiria wega thaa 8 ina ndagika 49 yatigaria ndagika 16 tu Tumeria maundu ciaku nĩ irigĩte ũgũga no twehererie njono ici kĩũra nginya thoni na iroga athuri a Nairobi matiũĩ thau rika rĩa mwarĩguo mwĩranaga atĩa moigire nyau mbũrũ ĩrĩaga ini wewe mũthũngũ mũirũ ciakuire roa mwana hinga na ite wakĩtire tomagwo thoni ũrakua ũkĩnea mbũri ya thuri ũthĩnje wathĩnja mĩtura ihĩkaga wikanyama na baba bitu ndoi kama uletia rethi uregi ũndũire wake nĩ ngombo otangĩconokera mbue ciaku mũrũgu agĩa na mũkoka mũtunya wateire mũciĩ waku ũthĩnia itũra mwarĩgu ehĩtire ndagagũciara gĩthuri kĩhũngũio kĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo athuri a rika rĩaku kabũgũgi methingira magĩtara njiarwa ciao narĩo rĩo barabara kĩrimũtha mĩhang'o mĩingĩ ta njũkĩ gũthama gaturu na mahanda hang'ĩra mũkingo na nĩũkũona oimire Nairobi wathũkia rĩtwa kaĩ warogirwo mũrogia gĩthama ciĩko cia Majengo warĩ itũra cuma yaku ĩrĩ riko ya gũkuora ocambithia mũkambwo nerĩkugĩrwo mbuni akandĩtũra ĩna mũtino we ngari ĩno yaku nĩ gũkĩenda rũri uindĩani endaga kĩbandĩ wahũra nyororoko kũrũ-inĩ atĩa wahũra mbiraka wacereirwo kũ tondũ nĩ ũrĩ gũgũga ũrote na gwitũ tũkehumbe mwe ĩno thĩ nĩthũkĩtio nĩ ciringi kĩhiũ mwĩrĩ arenda gwĩtua kĩjana mĩciĩ yao magakata Babeli gũtirĩ ũngĩũria ũrĩa ũngĩ watinda atĩa watia kĩrema thahu wenda gwĩre mũkingo ndũĩ athuri
ngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra gĩkũyũ-inĩ ũthuri ndwathiaga ũguo Kamau no nginya ngĩaruta thĩnjo ũhũrwo na tatha maguoyo kume ona korwo rĩ mĩguĩta njege ũtahĩkia ũtarĩte ciana iria wanathũkia irogũthũra nyina ĩgũciara na kũrera we ũya gũciara na ndũ ĩkũrera na no kanua tũrũtũrũ ithe wa ciana ng'imaru na rwĩmbo ciana ciakwa ndũ ĩciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria ciandigwo na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcienerera ikaraga gwa gakenia agĩkũiga gwake nyũmba otoyũ mũracĩria mũkĩrĩ ambia igĩthira thutha-inĩ agĩkũingata na rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria ciandigwo na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera mũthiori akĩrera ciana ciake na kĩmatwara cukuru agĩthoma mena kĩo na nginya kũgimara ũmwe rĩu nĩ karani nake ũrĩa ũngĩ injinia na rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria ciandigwo na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera handũ hotare ciana nĩ kũraga kĩrabu mwaka nongĩta gĩtharia maikania nĩ mũgwanja na gũtirĩ ũkindagĩria mũthuri ndũkababara ũkiugaga ũrĩa mũtaa na rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria ciandigwo na rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera kia nyina mũmareri nĩwe warĩire maina nowe mũmathamithie na nowe mũcaria mũtu mũndũ ũmwe kayarĩ mbogo na rwĩmbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ ciana ciarerirwo o ta ciana iria ciandigwo na rĩrĩa ciagimara nĩguo ũragĩcietherera
Watia wakure uye motogu geria soke wa Kenya ino wa kuigereza. Iwe wega waku mwendio thaka ndasaya kio anakokoi uria kari rurigithia. Na rwimbo ciana ciakwa ndũĩ ciarereirwo kũ. Ciana ciarerirwo ta ciana iria ciatigwa rĩrĩa ciagimara nĩguo aragĩcietherera. Nina
Kiharo-ini etagwa Queen Jane rwimbo rwake rugetwo Professor rugetukinyiria wega thaa kenda ona nirikitie kwetukia ndagika imwe mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa kenda. Thirikari nĩ ũrĩtio kũgatha na kũnyitia mawatho marĩa maramataga ũheani wa license cia gũthondeka maratathi ma mĩnyore na plastic kuona nĩ icokete na njĩra nene matũũra-inĩ na gũtuĩka ũgwati kũrĩ marĩa marigicĩirie. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Narumoro, Kieni, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa gũtheria taũni ĩno. Maugĩte mĩnyore ĩno na maĩ ma gĩko nĩ iracũngĩrĩra rwagĩ gũciarana na gũtiga mũingĩ wĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta malaria na ĩngĩ yumanaga na maĩ ma gĩko kũrera. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ ũrĩ na ici. Thutha wa thirikari gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na plastic mĩaka mĩhĩtũku, maratathi maya nĩ monekete gũcoka thoko kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma Narumoro, Kieni, kaunti ya Nyĩrĩ. Morĩte thirikari kũgatha mawatho ma ũheani wa license cia gũthondeka maratathi maya nĩguo mahuke. Thirikari tondũ nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ andũ maraheana license ya kũheana maratathi maya ma nylon. Onakorwo no thirikari yakananĩtie no maraheana tũngĩmera ũũ angĩkorwo nĩ mũkananĩtie kũheana maratathi maya ma nylon mũkananie biũ na kũgĩe na watho. Akorwo mũtikananĩtie mũhingũrĩre tũhũthĩre maratathi maya tũtige gũbũrĩbaga mũingĩ. Makĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtheria taũni ĩno, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte gĩko thĩinĩ wa taũni ĩno gĩtuĩkĩte kĩronda kũrĩ aikari. Rĩu tũrenda ona twarĩkia wĩra ũyũ tũikare thĩ tũrĩ ithuothe na nĩgetha twethe atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha dump site citũ itige gũkorwo ciĩna gĩko kĩingĩ na nĩgetha twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo recycling. Koguo nĩ tũroria kambuni iria ciothe ciĩkaga recycling angĩkorwo no ciũke ciũngane na ithuĩ gũkũ Narumoro na Benas and Cleaning Services tũnyitane tũrĩ ithuothe no tũhote gwĩka recycling thĩinĩ wa dump site citũ ciothe. Hamwe na ũguo makĩũria mũingĩ na thirikari gũtigĩrĩra nĩ mate gĩko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Don't just litter. Oya karatathi kau kaige wega na usave mazingira. So no tũngĩenda kũria county and the business committee of this Narumoro to come with a solution so that we can know where we'll dump our waste. Ingiuga atĩ mũingĩ gũte gĩko ti ũndũ mwega tondũ one
it has health hazards issues. Tunarehe uhoro wa mirimo twakora ginya twina cholera that is happening na ginya mosquito rimo gakora ni iragia breeding area ni undu wa giko kiu turate. Alternatively ginya animals shito ng'ombe mburi shigire maratathi ma nylon shitige ni kukoikua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo. Abunge kuma icigo-inĩ cia mbunge cia Limuru na Kiamba thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu mahũthĩrĩte kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF kũhũra njeki tabarĩra cia mathomo mwena wa Limuru. Arutwo mahetwo basarĩ ya mũigana wa basarĩ nĩguo mahote gũcoka mathukuru, na kuo mwena wa Kiamba ayuthi 1,000 makĩrĩhĩrwo gũthoma kothi cia moko na ũtereba nĩguo mahote gwetha mawĩra. Charles Gĩkuga Kariũki no ũrahinya ici. Mihang'o nĩcokereirie matũra-inĩ abunge na wabici ciao cia gũbanga kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra NGCDF makĩgomithania mũingĩ nĩguo gũtarĩria ũrĩa kĩgĩna gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩhũthĩka gũteithia mũingĩ. Thĩinĩ wa basarĩ itũ yothe nĩ bilioni hakuhĩ 76 na nĩguo andũ othe kana ciana ciothe cigĩe na kahinda kauga onao kwĩnyitĩra itema rĩa gũkũria bũrũri witũ. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, aciari arĩa mahoete kũhũrwo njeki arutwo ao gũthoma gĩthomo gĩa secondary na university makĩgomithanio nĩguo kũgaĩrwo kĩgĩna gĩkĩ. Mũmbunge Engineer John Kĩragũcege akĩmagaĩra ciringi milioni 70 nĩguo arutwo ao macoke cukuru gatagatĩ-inĩ ka rũtha marĩa bange. Na kĩrĩa tũramera nĩ atĩ ũhoro wa arimũ magĩrĩirwo gũkorwo mekĩte assessment makamenya nĩ kũrendekana arimũ, indo cia capitation nacio indo icio irakinya rĩ, ciana ikahingũra rĩ, irathiĩ holiday rĩ, onio magĩrĩirwo gũkorwo me mbere itũ. Aciari gũkũ makĩenda nayo thirikari kũhĩka kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo guothe bũrũri-inĩ. Capitation iyo ikarekagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ tũtwaraga handũ na nĩ tũrĩkanagĩra mũno. Cingĩkorwo nĩ ikinyaga harĩa hagĩrĩire batiga stress na mwarimũ na kĩ. Nakuo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kiamba, mũmbunge John Njũgũna wa Wanjikũ akĩhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 1,000 arĩa marũgamĩrĩirwo marĩhi ma gũthomithia kothi nyinyi cia moko iria nĩ ũtereba, ũthaka na ũtungati wa nyũmba, akiranira gutwarithia mpango ũyũ na mbere. Watakuwa nasomea KMTC hapa. Mtu anakuja darasa anasoma community health, anafanya nursing, anafanya clinical officer, akimaliza anapiga mguu anaenda kwao kama ni Karura ama anaenda ni wapi, saa 7 anakula chakula. We make the cost of education affordable. Nĩ mũtaratara ũgunĩte aingĩ arĩa matararĩ na marũa ma mawĩra maya, na rĩu makiuga nĩ mekũhota gwetha mĩeke ya mawĩra matũra-inĩ. Kwenda cost sana but juu una do inabidi tu umetake kitu tu yenye unaambiwa udu. Kasa hii unapata mimi nilikuwa msasenke Sonduthi, lakini sasa unaona amenipatia kosi ya kwenda kusomea mixologist nini. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Metha itũ ya mohoro ĩrĩ mĩang'o-inĩ ya gũkũmathĩra mangĩ maingĩ mamũkĩre na njĩra gwĩthirana wega ikĩhanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra naniĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. Na payslip yako unaweza pata mobile loan ya 500,000 shillings na personal loan ya 9 million shillings. Tembelea Cooperative Bank branch leo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Kuwa kati ya washindi 5 wa grand prize ya milioni 1, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. La
Plus kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag mbili za 500ml Senator Regular ama Dark, jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Mogene motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Maraine ya kune
ithe wa mami agũtirĩ ũndũ igĩagĩkire no gwetereire nĩguo ũke wĩinamie kĩara
etagwo Princess Agia kiumĩra na rũu rwake rwetagwo thimũ ndũhũraga na ingĩcarĩrĩria mũno hihi kĩndũ gĩgwĩtwo mwario wake kana thauti yake ndĩngĩaga ũguo thĩinĩ wa rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mwana wa ndigwa. Ndĩretwanyitwo nĩ mũtego ndĩthũire gũteithia na ngwĩgethia igũrũ ndatigĩte thĩ gwĩkwega tũtũire tũinagĩrwo na ithuĩ tũtiganaga tũtũire tũtegwo tũkaga gwakwarĩria nĩndagire bata ndakũra niĩ mũrata ũkarigwo tunyagwo mbũĩ ma nĩ gũciara na nĩguo wetĩaga na niĩ mwendwa ndĩ mwĩthĩ no rĩ kwĩgeria mũciĩ nĩwegeria mathĩna.
Kegwira gutimenyakaga ugithie kuhetana ona korona yokire oro uguo na ithweri kiagagia andu mwaka na gicuco na thege cenjia tweragwo kiugo gia kimoni tukerwo new normal ukona thari undu utangihotekeka nie ndio kandi umenyaga ukoragwo thiini wa new normal yo twakorirwo tukirwo mahinda-ini macio mundu gwitwo Ngugi wa Solai na mundu gwitwo Karizo wa kuria mwenda wa Kiruguya ona mundu hahora njira cohi wa Ithabethi aigirire ngiri Sunderland kichwa na Odia Gafo cione guka kumenya ni ndu andika Lili Mbasha idhika muno Tizon sector at Ministry of Agriculture Nairobi unataka kusema nini? Haya mundu wetu Sanzeto wa Matara na mundu gwitwo Bere Marari au ninge mwathani. Haya haithuru tuthiete ona mbere na kunyitanira guku mucini ugo tuginotana maina charity ona eno ndakorwo ngikuona kuma kura mwena wa Karia Mugashara wa Kirita na Jen Gashara uraiga mwena mashabiki o the Esther Duge idhika muno sana na tutigiriganwo ni aria mekuria mwena wa Qatar marajira mararuta wiro na haho tondu riu ni guikara indoors ni undu wa nduthukirie cie mwena ucio kuria mwena wa UAE matura mamwe na mamwe ni turerwo korwa kuria mwena wa Saudia ngehoka no muguthie na mbere na kwiyumia na tuikare twi safe ni turamuhoera na turehoka maundu mothe no meguthie magicenjagia tutikwenda mathuke makire hau makinya tugienda maundu maikare me sawa sawa mutikae kuigwa ta tumureketie tunawafikiria tunawaombea na tunawapenda ni tuwe muthiete o ithukuma na tukamuhoera mutikana gicoke moko matheri ciana citu mugataha na muinukire leta ay akore tunyago mboe oiria ya nego ciarai mai father atini ndaigiria ungi no gikuyo
ate wathiri wanakora muno mendaga kuongererwo ngima ibatha umenyerere ciugo ici ciakwa muno ndukana tutiga weru ria weiti tukarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo waka waka tongori no ndaua mũigue gĩcici onora nĩ kũgũrũ kwa mũtĩ mumetokarire nyoni cirĩ mwera-inĩ tondũ Ngai nĩagĩtugĩte kĩmera tũngĩremwo tũkagĩa ng'aragu na gukana gĩtunĩire iganja inoru umenyerere ciugo ici ciakwa muno ndukana tũtige weru rĩa rĩiti tũkarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo weta akiuga kĩmwe awa korocito iorera tukuhĩrĩirie harĩa enirongore njoge nĩ ume mũirie urĩria kayo ima ibatha ona mweri wĩiti watigia thikũ ingiuna twarande cigamanie oba twakĩre rigĩ wa gũkeitha kuo ũmenyerere ciugo ici ciakwa mũno ndũkana tũtige weru rĩa wĩiti tũkarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo tondũ Ngai nĩ mũrata wakwa mũno na ndinĩgũgweteria mũraika nĩarĩgũcerera toro-inĩ na kĩroto kĩa gĩa kĩriga nĩngagũtaũrĩra baba ũkamenya ũrĩa gũkauana mũciĩ nginya indo-inĩ ciaku ũthiginĩire ũguo umenyerere ciugo ici ciakwa muno ndukana tũtige weru rĩa wĩiti tũkarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo shama shama na igongona yarĩrĩria nĩarataku arĩa matũthũire nĩyakiria Ngai ciao ndandine mwana na matingĩruta no mohandĩra ciao magata oro ũmwe gwitũ na nĩũgacakaya mũno ima ibatha ũmenyerere ciugo ici ciakwa mũno ndũkana tũtige weru rĩa wĩiti tũkarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo ũgatehũra kuo ta Johana kĩo gĩaku na ngenjaro ciaku ndandie nĩ igathingithia mĩthingi yacio nĩratakwo arĩa matakwendagĩra wega Baramu nĩegũtũmwo Jerusalemu athiĩ akarume rũrĩrĩ rwaku Ngai nĩakaheo gĩnjarĩria ndigiri ũmenyerere ciugo ici ciakwa mũno ndũkana tũtige weru rĩa wĩiti tũkarĩo na tũrĩro ciana na ndirĩerorera rwaku rũkau koguo mũthuri mũgĩ
Etagwo ithe wa Ciku akiumĩra na rũguru etagwo My Father ona ndainĩte no ekũina rũngĩ tondũ twatigaria ndagĩka 16. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Fidelis Wang'ang'a nĩegũka ũtũtambũrũkĩria maya na mangĩ maingĩ thutha wa ndagĩka 16 ahunjia kũria thirikari ĩgĩtagĩre mĩoyo ya mũingĩ rĩrĩa ĩrang'ethanĩra na arĩa maramĩruta mahĩtia. Mũtumia wa mĩaka 70 kũragwo thutha wa kuohamwo mwena wa Mahianyu kũrĩa mwena wa Nyahururu na mbeũ njĩthĩ mwena wa Narumoro gũtetia gũcokereria kwa maratathi ma mĩnyore mũgarũ na watho. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ nyitana na Fidelis Wang'ang'a ikĩhanda thaa 10 no ndagĩka 16 tu. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda.
etagwo Joseph Kamarwa wa Njiro rwimbo rwake rugetwo heke gacua na mau mothe marakugia macio mothe maragutanga nĩ ngũkorwo ngĩkũhe macokio mamo turenda mutha akorwo akĩnyitĩrĩrwo moko tondũ wa maiga thĩ andũ a Ngai kũhotwo nĩ kuo kũu no rĩrĩa mamũteithĩrĩria mambararia na igũrũ ũhotani ũgaikara ũrĩ o mwena witũ aiwa mbũra Forever
Oinine wakwa Esiandwalia male nyitagirira Ujaine wakwa Esiandwalia male nyitagirira Ondoe mwega Esiandwalia male nyitagirira Boto ciao rĩu rĩ mũkĩrĩaga wega mũno rũrũ wa thakari rũrĩ kũ rũu rwa mũico rwa Nancy gatirikania kũnene tũmĩ ũcio mainaga na rĩrĩ njo nĩ ũmĩũĩ kandenge ya Naikuru ĩtagwo Al-Shabab kana ĩtagwo DG Mwangi ndikane DM ĩtagwo Al-Shabab mainaga nake ngĩmamenya rĩ ndarĩ o kamwana kidogo kanini ũguo warĩ natharĩ cohi natharĩ omemerekia reke njuge ndarĩ natharĩ ũmemerekia-inĩ tondũ ngĩmamenya rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ũini wa Naikuru wokagĩra by then athuri acio na mũthuri mũrata waku njũĩ etagwo no ũririkane mũndũ gwĩtwo rĩrĩ Kahaki Watutu mũraya wa Tutu endi agũcandũkĩte athuri acio ndaingĩra ũmemerekia-inĩ rĩ rĩu ĩyo nĩyo timu ĩrĩa yanyamũkĩrire tondũ yarĩ ya kũrĩa Naikuru rĩu nĩguo ndakora ndaigua rĩu mbaru ndaririkana kũnene ndaigua ndaririkana kũnene nĩguo na ndakena ndamuona tondũ nĩndamenya nĩ mũgũtwarithia hau hangĩ ti yarĩ ndĩmwĩre anga wĩigĩrĩre kichwa sandaradi anga ndũĩ ũngĩ nake njĩra mararurumio ithatũ mbira icio nĩ thiomi iria njĩtaga cia thigũkũ tũgũka gũciĩnyia pana elewa mimi tũraciĩnyia haha na rĩrĩ na mwarĩ wa ũrĩa Akarũirũ rĩu rĩ niĩ ndacario andũ arĩa mangĩnyita rĩrĩ ndungata moko tondũ maigũ thĩ tũkũmio rĩu rĩ karibuni asante sana arĩa megiĩ rĩ no nginya maigue mũgambo wa mũrĩmi yes rĩu rĩ karibuni sana asante nake mũthikĩrĩria ndĩmwĩra enjoy your weekend nakupenda sana njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki
magionekane aria thugutani na rua nonekire ni aria moagiria guothe enyua oreria mioyo kai muria rathime murogiturana wendo na guteithurana Ukoro na mwethe ukama urithanio kimethagira iyo twate barandikage agutura tuyagia ati niguo twaherwo ni wega kwiga igiriri ukiroreitia Onawa mathaithira nindi makuranite nimakunjokia na thutha na kuria andu imire coka na thutha wakwa nduturukie kwage biu ndinoria unyonagio kinyunira maitho. Yes, rwimbo rũu nĩ rwa Mũigai wa Njoroge na ũmũthĩ wa Gĩthongo ndigana wamenya ũmũthĩ nĩahutia Gĩkũrinũ ithaa rĩu rĩa mũico nĩamatwarithia wega na rĩngĩciria nĩ maigua wega rĩu rĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ tondũ ona twĩ mathaa ma Antifidel ni moja kwa moja twĩ mathaa ma Antifidel nĩ thaa 14 na ndagĩka 1 twambe twamũkĩre mohoro na njĩra itheranĩte tũingĩre tabarĩra ya kwanduka twendanishe pamoja nĩ thaa 10 ndagĩka nĩ 1 twaingĩra kwanduka Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM Inoro hwainĩ ahunjia kũria thirikari ĩgitagĩre mĩoyo ya mũingĩ rĩrĩa ĩrang'ethanĩra na arĩa mamĩruta mahĩtia. Mũtumia wa mĩaka 70 kũragwo thutha wa kũhahamwo mwena wa Mahianyu Nyahururu na mbeũ njĩthĩ mwena wa Narumoro gũtetia gũcokereria kwa maratathi ma mĩnyore mũgarũ na watho. nĩ kũragwo oragĩtwo na akarĩpwo nĩkĩo mũrona atumia tũgomanĩte haha ũhoro ũyũ ũthiĩ Kenya yothe nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kũhana Mahianyu. Nĩ tũrenda kĩhoto gitũ, nĩ tũrenda ũcarama witũ ta atumia. Onakorwo no thirikari yakananĩtie no maraheana tũngĩmera ũũ angĩkorwo nĩ mũkananĩtie kũheana maratathi maya ma nylon mũkananie biũ na kũgĩe na watho akorwo mũtikananĩtie mũhingũrĩre tũhũthĩre maratathi maya tũtige gũbũrĩbaga mũingĩ. Capitation ĩyo ĩkarekagĩrĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩtwaraga handũ na nĩ tũrĩkanagĩra mũno cingĩkorwo nĩ ikinyaga harĩa hagĩrĩire batiga stress na mwarimũ na kĩ na igoti nĩ rĩgathiĩ nginya mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha rĩkone kĩrĩa kĩracirĩrĩrwo na kana nĩ andũ aigana maikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Thirikari ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ honge ngũrani nĩ ũndũ wa kũhũthĩra hinya mũkĩrũku kũhĩtũkĩra honge imwe ciayo kũng'ethanĩra na arĩa maregana nayo na nĩ ciĩkona cianacũngĩrĩra andũ gũte mĩoyo makĩũragĩrwo mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Na rĩu amwe a atungatĩri nĩ makũmithĩtie ciĩko ici ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi. Gũkũ honge imwe cia thirikari cigĩthiĩ na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrwo nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku harĩ kũng'ethanĩra na Kenya mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa me mĩcemanio-inĩ ya gĩũteti kana mĩrũrũngano. Tũraranĩria na amwe a atungatĩri kuma Mombatha igũrũ rĩgiĩ ngero ya gũita thakame ĩtarĩ na mahĩtia na moimĩrĩra mayo kũrĩ bũrũri. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Betty Ngigĩ kuma mwena wa Mombatha. Woni wakwa nĩ nguga atĩ thakame ĩkĩrĩra mbere ya Ngai ĩtarĩ na mahĩtia nĩ ĩrĩ maũndũ maritũ na nĩ ĩtũmaga Ngai gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene akaigua ũru. Ningĩ thakame no rĩ yarĩra nĩkinyagĩra Ngai. Gĩtũmi nĩkĩ? Thakame no rĩ yaitwo thĩ nĩ thakame ĩtarĩ na ũru na mũndũ, nĩ thakame ya kũrorwo ũguo. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ ndĩmere ũguo mareka ti wega tondũ onao no ciana cia andũ
korwo ni ciana ciao cioragwo ri mangĩciria atia. Athiĩte na mbere na kuga thakame ĩno no ĩcokie bũrũri na thutha mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩria kũrĩra. Andũ no mage hinya wa gwĩka ũrĩa megwĩka kana marivenge no gwĩko kwa Ngai rĩrĩa gwatio gũka ũrĩkoraga mũndũ arakoma ndarokĩra na mĩrimũ ĩno makoraga mĩingĩ ũgakora mũndũ ararwara mĩrimũ ĩkarereweka mĩrimũ ĩrĩa yerirwo thĩinĩ wa maandĩko nĩ ĩramakona mũno atongoria aitũ nĩ ũndũ wa gwĩka ciĩko cia wĩkinaĩ na nĩ ũndũ wa gũitithia thakame. Kahinda-inĩ kau no marutĩte mũkana kũrĩ thigari iria ikoretwo ikĩhũthĩra matharaita macio ũru. Ũyũ nake nĩ mũthikabu Paul Mwaura wa gũkũ Mombatha. Thigari iria irahũthĩra mĩcinga ũru nĩ meciria mao magĩrĩire nĩ kuoerwo hatua magĩrĩirwo nao nĩ gũkuĩrwo hatua nene nĩkuo andũ makĩonaga nĩgetha ona acio angĩ merire. Ũyũ nake ni mũthikabu Isaac John kuma mwena wa Mombatha. Hebu tafakari ya kwamba ni ndugu yako yule ambaye unampiga risasi, ni kakako, ni dadako, ama ni mzazi wako ambaye unampiga risasi na kumwaga ile damu. Je, halikuumizi? Je, unaolionaje wewe kama mtumishi kwa wote? Kwa sababu polisi wanasema kwamba ni utumishi kwa wote. Sasa ikiwa ni utumishi kwa wote, yani inakupendezaje wewe kumwaga damu? Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire mũingĩ wa itũra rĩa Mahianyu mwena wa Nyahururu thutha wa mũtumia ũmwe wa mĩaka 72 gũkorwo oragĩirwo gwake mũciĩ na agacoka kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Ĩno nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo kĩu arĩa morĩte rũhonge rwa ũthuthuria gwethana na ageri ngero ĩyo na matetetie ciĩko cia ũhagũku ũgitĩri iria marauga ithiĩte na mbere na kuongerereka. Mũndĩki witũ Peter Mwangi niwe ũrĩ na ici cia kĩeha. Ĩno nĩ mbugĩrĩrio ya aikari a itũra rĩa Mahianyu thĩinĩ wa wadi ya Igwa Mĩtĩ sub-county-inĩ ya Nyahururu. Mbu ĩrĩa yumanĩte na kũragwo kwa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 72. Na niĩ rũcinĩ nĩ kũhũrĩrwo nĩ mũirĩtu wake thimũ thaa 3:39 anjĩra arahũrĩra nyina thimũ na ndaramũnyita anjĩra njũke ndore ũrĩa hihi nyina hana na njĩra aigua kĩbandĩ kĩa nyina kĩonirwo na gũkũ rũgongo. Kora nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo nuthu, reke njuge tũrĩ andũ agima, arutĩtwo nguo nuthu agekwo gĩko gĩa thoni agacoka agaitwo. Koguo nĩ tũraigua tũturĩtwo mũno, ona mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũtingĩruta mawĩra marĩa tũrutaga o ũrĩa mũndũ aumire gwake mũciĩ. Twetereire kĩhoto gitũ ta atumia rĩ tũkĩone tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũgũthiĩrĩra atĩa. Acoka amũita mũno akamũita na rũrigi rwa kĩratũ na agakĩmũgera ngero njũru mũno, na ithuĩ ta bamĩrĩ itũ ũmũthĩ tuma tũcemanie nginya nake kanitha ngwatanĩro-inĩ auma ũmwe mũthii wa ngwatanĩro kũu gũthiaga Sunday twarĩ nao kanitha-inĩ. Koguo nĩ tũraigua twĩna ruo rũnene mũno ithuĩ ta bamĩrĩ ya Mũkundi wa Mũhinyia nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũtũnũhĩire nyina wa Mũkundi. Nĩ ngero ĩmakĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ thutha wa mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Margaret Mũmbi wa Wagatĩ gũkorwo nyũmba yake oragĩtwo na akahahamwo kĩmwĩrĩ nĩ andũ matoĩkaine. Andũ a nyũmba na arata matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa marĩ nakĩo kuona ngero ĩno ĩtũngĩtie mũndũ ũrarĩ mwĩhorereri na ũtarĩ haranio makĩmũgana ta mũndũ muma andũ. Mũtumia ũyũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũtumia ũrarĩ mwendia andũ, mũtumia wĩkĩo na nĩ kũragwo oragĩtwo na akarĩpwo. Nikio mũrona atumia tũgomanĩte haha. Ũhoro ũyũ ũthiĩ Kenya yothe nĩgetha kũmenyeke ũrĩa kũhana Mahianyu. Nĩ tũrenda kĩhoto gitũ, nĩ tũrenda ũcarama witũ ta atumia. Ũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno tondũ nginya andũ mathiĩ mathiko handũ nyũmba ciao igacokwo na ũndũ ũcio wakinyĩrwo ndũgĩaga na njĩra. Koguo nĩ tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, ka ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ? Marateta makiuga ngero cia wĩkinaĩ nĩ ikoretwo ikĩongerereka, rĩu makĩenda thirikari gwĩka mĩtũkĩ na kũhĩtana na andũ arĩa makoretwo makĩmanyamaria. Rĩu mwĩrĩ wa mũtumia ũyũ twarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga akuo thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu rĩrĩ ũthuthuria wĩgiĩ gĩkuũ gĩake kĩa magigi ũkĩambĩkwo. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Mahianyu Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha tũthiĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na thirikari nĩ yũrĩtio kũgatha na kũnyitia mawatho marĩa maramataga ũheani wa license cia gũthondeka maratathi ma mĩnyore na plastic kuona nĩ icokete na njĩra nene matũra-inĩ na gũtuĩka ũgwati kũrĩ marĩa marigicĩirie. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mbeũ njĩthĩ kuma mwena wa Narumoru mwena wa Kieni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ hĩndĩ igongona rĩa gũtheria taũni ĩyo. Maugĩte mĩnyore ĩno na maĩ ma gĩko
nĩ iracũngĩrĩra rwagĩ gũciarana na gũtiga mũingĩ wĩ hatĩka-inĩ ya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ta malaria na mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko kũrera. Mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo nĩ ũrĩ na ici. Thutha wa thirikari gũteanĩria ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore na plastic mĩaka mĩhĩtũku, maratathi maya nĩ monekete gũcoka thoko kũrĩa mbeũ njĩthĩ kuma na Rumoro Kieni kaunti ya Nyĩrĩ. Morĩte thirikari kũgatha mawatho ma ũheani wa license cia gũthondeka maratathi maya nĩguo mahuke. Thirikari tondũ nĩ tũmenyete nĩ kũrĩ andũ maraheana license ya kũheana maratathi maya ma nylon, onakorwo no thirikari yakananĩtie no maraheana. Tũngĩmera ũũ, angĩkorwo nĩ mũkananĩtie kũheana maratathi maya ma nylon, mũkananie biũ na kũgĩe na watho. Akorwo mũtikananĩtie, mũhingũrĩre tũhũthĩre maratathi maya, tũtige gũbũrĩbaga mũingĩ. Makĩrĩ hĩndĩ ya igongona rĩa gũtheria taũni ĩno, mbeũ njĩthĩ aya maugĩte gĩko thĩinĩ wa taũni ĩno gĩtuĩkĩte kĩronda kũrĩ aikari. Na rĩu tũrenda ona twarĩkia wĩra ũyũ tũikare thĩ tũrĩ ithuothe na nĩgetha twethe atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha dump site citũ itige gũkorwo ciĩna gĩko kĩingĩ na nĩgetha twĩke kĩndũ gĩgwĩtwo recycling. Koguo nĩ tũroria kambuni iria ciothe ciĩkaga recycling, angĩkorwo no ciũke ciũngane na ithuĩ gũkũ na Rumoro na Benas and Cleaning Services, tũnyitane tũrĩ ithuothe no tũhote gwĩka recycling thĩinĩ wa dump site citũ ciothe. Hamwe na ũguo makĩũria mũingĩ na thirikari gũtigĩrĩra nĩ mate gĩko na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Don't just litter. Oya karatathi kau kaige wega na usave mazingira. So no tũngĩenda kũria county and the business committee of this Rumoro to come with a solution so that we can know where we'll dump our waste. Ingiuga atĩ mũingĩ gũte gĩko ti ũndũ mwega tondũ one, it has health hazards issues. Tũrarehe ũhoro wa mĩrimũ, tũrakora nginya twĩna cholera that is happening na nginya mosquito rĩmwe ũgakora nĩ iragĩa breeding area nĩ ũndũ wa gĩko kĩu tũrate. Alternatively nginya animals citũ, ng'ombe, mbũri cingĩrĩa maratathi ma nylon citingĩ nĩ gũkua ikua. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo. Cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa makĩria ma ĩka 1,000 wa ũrĩa warĩ mũteti JM Kariuki nĩ wanjĩrĩirie gũthikĩrĩrio igoti-inĩ rĩa mĩgũnda mwena wa Olkalau kaunti-inĩ ya Nyandarua. Nĩ cira ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ amemba 580 kuma kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers arĩa marenda makuruhanio harĩ igai rĩa mũgũnda ũyũ. Simon Ngure agĩtũhinyĩria ici. Igoti-inĩ inene rĩgiĩ maũndũ ma mĩgũnda na marĩa matũrigicĩirie rĩa Olkalau nĩkuo cira wĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa mũmbunge wa tene wa Nyandarua ya rũgongo JM Kariuki ũranjĩrĩirie gũthikĩrĩrio. Arũgamĩrĩri a kambuni ya Nyakenyua Ndorua Kanini Kega Farmers magĩtarĩria kĩrĩa kĩratũma memba makĩria ma 580 mende gwĩkĩrwo ithabu-inĩ rĩa arĩa mekũgaya mũgũnda wa mũmbunge ũcio wa tene. Wale walikuwa nasimamia vikundi 5 ndio wako kwa nini tunaita certificate of registration 1972. Ati ndio walipata certificate. Walipata certificate 8 September. Hii ya Nyakenyua Ndorua. Ikiwa inasimamia mashamba 3. Kwa hivyo Njoroge uliza yeye ni Nyakenyua jamuna gani? Njoroge pamoja na wanaume hao wengine ambao wanadai. Hawa ni watoto wetu hawa. Tunataka sio members wa Nyakenyua. Ni mama yao, ni mama yao. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ mũthenya wa Jumaa kiumia gĩũkĩte, andũ a bamĩrĩ ya mũtigaire JM Kariuki magĩtanywo kũruta wĩira. Niĩ njĩtagwo Gakuhĩ wa Chege wakiri na twĩna wakiri ũgwĩtwo Wangeci wa Ngarĩ, no nĩ ũndũ wa nginya ciana ciao na andũ arĩa mamateithirie kũrĩha thirĩ warĩ na mũgũnda ũcio wa AFC, rĩu membership ya andũ acio nĩ 580 na igoti nĩ rĩarĩkia gũthikĩrĩria ũira wa aira erĩ. Kahinda-inĩ kau maabitha a igoti rĩrĩ nĩ matanyĩtwo gũgacera mũgũnda-inĩ wa JM Kariuki mũthenya ũcio rungu rwa ũgitĩri mũnene. Na mweri 6 nĩ gũgakorwo na cira ũcio ũgĩthiĩ na mbere mweri 6 mweri ũyũ ũngĩ mũthenya wa Jumaa ĩno ĩroka, na igoti nĩ rĩgathiĩ nginya mũgũnda-inĩ ũcio nĩgetha rĩkone kĩrĩa kĩracirĩrĩrwo na kana nĩ andũ aigana maikaraga thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Ũrĩa tũkwenda gũcokia ngatho nĩ gũcokeria jaji ũyũ ũgwĩtwo Mũgo Kamau. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Na tukimurika mangĩ marĩa marathiĩ na mbere nĩ atĩ famĩlĩ iria ciahamurithirio mwena wa Mathare gũkũ Nairobi thutha wa nyũmba ciao kũmemendwo nĩ ithiĩte na mbere na gũtetia thirikari nĩ kũmagithia wĩikaro. Maugĩte ũmomori ũcio ũrĩa watabanirio mweri ũmwe mũthiru warũgamĩrĩirwo nĩ maobitha a borithi na kũmatũngia hathara ĩtangĩtarĩka, na rĩu marageria gũcokanĩrĩria mĩtũrĩre yao makĩũria thirikari marĩhe ngarama ona gũtuĩka maobitha a thirikari nĩ makirĩire makaya mao. Mwandiki wetu Sam Njugunora mulika makaya maya. Hakuna mwananchi tena atahamishwa kiholela. Hatutaki tena kizirani ya zamani ambaye mwananchi anafurushwa kama mnyama. Ona thengia ya kiraniro giki kia mugathe William Ruto kuri a Kenya mweri umwe thutha wa aikari a Mathare gũkũ Nairobi kuhamurithio na nyũmba ciao kũmomorwo, rĩu mathiĩte na mbere na gũikara mĩtũrĩre ya agiĩki. Nĩ mahĩtia mũno na nĩ kĩndũ kĩruo mũno atĩ nĩ thirikari ndacagũrire yũkĩra ũtukũ na ĩrokĩra ũtukũ kũnyingata arĩa ndaikaraga nĩgetha thinga macagũra. Matongoretio nĩ Jacinta Wanjiru na John Matu, amwe a arĩa mahamurithirio nĩ ũmomori ũrĩa wahanĩkire mwena ũyũ mweri ũmwe mũthiru, matarĩirie ũrĩa mathiĩte na mbere na gũtangĩka. Moka gũtirĩ andũ meruo maume twaigire tractor yaingĩra. Kwanza rĩu hau niĩ njikaraga twathitũkĩire tu mabati makĩhutia kuma nja twaigire tractor nĩ ũrainainia kĩnyũmba kuma nĩ tuonire OCS ariho ithuĩ tũkĩtia gũtharĩrio nĩ kuga kĩigua thigari ciagaga tokeni gũtirĩ kĩndũ twatharire. Mokire makĩhinga handũ hothe makiuga mũndũ wothe aume ũrĩa arore kĩbandĩ na thutha ainũke kwao. Wakorwo nĩ ibandĩ kana nguo ciaku tigana nacio kũu thĩinĩ, nginya birth certificate cia ciana cikare kũu ciothe ikĩmonda mũndũ nĩ matinga nginya itanda nginya kĩ kona gũtirĩ kĩndũ mũndũ aumire na mũndũ atharaga mwana na angĩ nĩ mahũrirwo nĩ mapressure na angĩ marĩ arwaru angĩ mateithagio nĩ macita na angĩ magĩkua afita magĩkuĩte. Rĩu nĩ kũhoya mahoyaga toro gũtirĩ wa gũthiĩ kana mũkora mũndũ nĩ kanyamu gakĩrĩa kamaratathi agaikara hau thĩinĩ. Macokanĩrĩire nyũmba-inĩ ĩmwe mwena ũyũ marĩ hamwe na angĩ mahutirio nĩ ũmomori ũcio, mathiĩte na mbere na gũtarania ũrĩa megwĩcokanĩrĩria mĩtũrĩre-inĩ, amu gũtikoretwo na dalili oro ciothe cia kũmahe wĩikaro ũngĩ orona kana kũmatarĩria itũmi cia kũhamurithio. Nĩ morotete ũtongoria wa mwena ũyũ na ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩguo ũrakinyanĩria tabarĩra ya ũkũria gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda kĩa arĩa mahamurithirio, makiuga gũtigana kũgĩa na ndereti ĩgiĩ mpango ucio. Si ati hawakujua nani anaoni plot fulani, so walikutana wakaitana vile wanaitanaga, wakahakikisha wale watu labda wako na zile vitu tunaita share certificate share ya land zenye ziko hapa. Kuna watu wako na certificate share za land hapa walikuwa compensated, kuna watu walipata pesa fulani ama kiwango fulani. Akisema hivyo ni hao watu ndio walikuwa compensated. Maafitha wathani wa matura mwena uyu matigana kwenda kuheana ndũmĩrĩri ĩgiĩ ndũgamano ĩno. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Mathare gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Riboti ĩyo ĩtũtirihire mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, amũkĩra mangĩ wona ciahanda thaa 11 njĩtagwo Fidel.